Taũni-inĩ ya Mairo-inya nĩkuo gĩkundi kĩa mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa magĩte na ihinda rĩa gũthondekwo mĩrimũ ĩtiganĩte, kũheo gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na gũthũrimwo mĩĩrĩ yao, ũtungata ũrĩa ũrongoreirie gũkinyĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Twĩna medical camp na ũngĩrora nĩũkuona andũ nĩmaumĩrĩre na njĩra nene mũno nĩgetha tũmĩrimũ tũtũ tũnini tũrathumbũra andũ na rĩngĩ mũkaga kũremwo nĩ gũthiĩ ndagĩtarĩ, ithuĩ ta SACCO tũgakamĩini. Koguo nĩ mũthenya mũnene mũno tondũ SACCO ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru mũno nĩ andũ a itũra rĩrĩ. Ta gũkũ twamĩanjĩrĩria gũkũ Shauri, rĩu nĩ ĩthiĩte matũra mothe ma Ndaragwa, twĩna andũ kinya kũrĩa Pesi, wathiĩ kinya kũrĩa Kĩamariga, kinya Kasuku, kinya Olkalau, Kĩrĩmangai kuothe na Nyahururu. Koguo tũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũguo tũnyitĩtwo mbaru mũno, ona ithuĩ to give back to the community. Mĩhang'o ĩno ĩtabarĩirwo nĩ Society ya Victus ũnyitanĩri na thibitarĩ wa Pope Benedict anyiti itemi aya makiuga andũ kũgũmĩrwo nĩ ndwari cia mahinda kwa mahinda gũtũmĩte maremwo nĩ kũigithia amu mbeca nyingĩ irathiĩ marĩhi-inĩ ma thibitarĩ. Tũrera andũ moke moe kamweke gaka, mũndũ akemenya tene akahota kũmenya cukari wakwa ũhana, pressure yakwa ĩhana, maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrĩa mahana, nĩgetha tũhote kũgitĩra community na tũgĩe na community ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũra-advocate maũndũ maigana ũna. Wa mbere, andũ moe insurance ya SHA nĩgetha wathiĩ harĩa thibitarĩ ũkaheo ũrigitani na ũkahota kũrũgamĩrĩrwo nĩ insurance ĩyo. Maabitha a ũrigiti maugĩte thutha wa gũtabania ithimi na kwaranĩria na arwaru makũranĩte aingĩ ao makoretwo na mĩrimũ ĩratheremera mĩĩrĩ-inĩ yao, ĩndĩ makaga ũhoti wa gwĩtwara thibitarĩ, kũrĩa matarĩirie bata wa mũingĩ kwĩyumĩragia hĩndĩ ĩrĩa motungata ta maya matarĩ marĩhi marehwo. Muoroto wa gũkorwo na program ta ĩno nĩ atĩ tũrenda customers aitũ mamenye that Victus nĩ racugurĩkĩra maũndũ mao mangĩ beside gwĩka biacara, na maũndũ macio mothe tũkĩmeka tugaga baida ĩrĩa tuonaga tugacokia mbeca nini harĩ community, na ningĩ twĩna muoroto wa kũma-launchĩra health cover, na health cover ĩyo ĩrateithĩrĩria customers aitũ atĩ wĩna kandi ya Vic Afya nĩ ũkũhota gũthiĩ thibitarĩ na ũrigitwo. Ihinda-inĩ o rĩu mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte na mweke wa gũthomithio na gũtarwo njĩra itiganĩte cia kũigithia mũthithũ nĩguo gwĩtiria moritũ ma kĩmbeca. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mairo-inya Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.